Mm, Jogea jogea upate uaminifu. Tulia tulia upate uaminifu. Sikilizeni, tazameni, mdomo kimya, macho wazi, mapua kwa hewa, saa tayari, andwa shekwa tai. Karibuni. Wakristo na wapendwa, tegeni masikio. Shairi ninalowaletea nataka majibu kwenu. Je, mko tayari? Wasichana wa siku hizi tunavaa kweli kweli, mavazi sio na adabu na matendo yasiyotendeka. Je, duniani ni yetu? Vijana wa siku hizi wananyoa kweli kweli, box na kuvuta bagi na kuwasimamisha wasichana. Je, sisi ni matatu? Wamama wa siku hizi wananyanyasa kweli kweli, wananyanyasa isiyo na adabu na matendo yasiyotendeka. Je, Mungu ni wao? Karibuni. Nĩnguga rĩu onokorwo thianĩtho ĩrĩa mũmĩanĩrĩrie naguo wamwaria ũkĩũra rĩ wamũkĩrigorire ũcio mami mũtumia ngatha anjũkĩragia rũcinĩ tene akahe cai akanjũria mwana wakwa wĩna karamu ngoiga ũcio mami mũtumia ngatha ranji yakinya ngainũka ngateng'era ngakora mami anjĩkĩrĩire irio thani-inĩ cihorage akanjĩra mwana wakwa rĩanga na ihenya ũcoke cukuru. Ũcoke cukuru mami nĩ wa mbere kũruta mũcemanio wetano cukuru mami nĩ wa mbere gũka. Kaĩ baba ũkoragwo kũ? Ngĩthiĩ cukuru ngũtigaga toro, ranji yakinya ngũkoraga kambĩ mũng'etho. Kaĩ baba nĩ ũgatuonia ũhoro? Thaa ithatũ cia ũtukũ ciakinya ũringaringaga mũrango ũkaiga ng'ombe ĩno hingũrĩra ngarigwo kaĩ ng'ombe ĩno hingũragĩra baba ũtukũ ĩkoragwo kũ rũcinĩ ngĩthiĩ cukuru tondũ nyuaga turungi? Nĩ wega